ndari riu magiringa campaign ri agatua ti campaign tondu ariri ungihota ati uge ti campaign mureka no andu ari othe mararia mbere yaku ri maroria na nani ni tutama uguo to maundu tu right onake mwenyewe akauga ni tutam si tutam ni fire si fire noma si noma ni ndu noma anyway na dato uguo wiki ni tuiguaga taru aria marugama mbere yake makauga ya Kindiki tutam ya Ruto tutam ya nani tutam na akiarugama ri ukaigua uga atiriri aya so hata yangu di tutam hata yana ugutuma undu iyo ni siasa iyo ni siasa alright reke thome maoni meri matatu ma andu aria makiaritie guku thiini wa studio Elijah Githua arakiuga ni marerorera kuria Pundamilia Makuyu Makuyu koragwo gicigo-ini kia mbunge kia Maragwa ali mitambo-ini mundu gwitwo Emily Wambui asante sana Waweru wa keyboard Naivasha Mirera na mundu gwitwo Shosho wa Twana arauga arerorera Kiganjo Nyiri mari na Elijah wa Kandara Elijah Kimani wa Kandara hari na mundu gwitwo Mwithaga witu arauga ati ni ararumirira direct ino na agakiuga atiriri hai tukinara na umwire atuhe mwerekera ta ayuthia Kinyona riu Kinara ni we riu in this case Kinyona githe tikuo kwanyu ni kuo gwitu riu ndurakirwo heane mwerekera nie no igire andu muno nawe na ritwa Kinara tiretwo uguo ni ritwa ria gitio uguo mundu retwo Kinara ri acemania na nduri ndamatigaga mari ahotu alright na ni mwerekero ingihe mbeu njithi ni atiriri to Kinyona tu bururi mugima mbeu njithi ni tuthi na mbere kuoya kura alright ni tuthi na mbere kuoya kura ndenda turore gatheti ya Daily Nation na ndeke muigire uguo niguo tukorwo tukinyitana na ataramu wa kiuteti gatheti ino rari horo wigie hustler to dynasty atiru President William Ruto ni acenjetie kuma kwaria ciigi hustler akaberia kwaria ciigi dynasty agacenjia ruthiomi rukaiguikana rugicenjia na kira kiratuma hihi kuringana na gatheti ino maundu macio mataririo na githemba kiu ni gukorwo President William Ruto ni okagirira muno golia aya atogolia tukuo utongoria wa Raila Odinga utongoria wa Uhuru Kenyatta utongoria wa Moi niguo no riu atongoria ya ni aronekana gukorwo amahuthiirie ngoro wega pio na akamarehe akui nake akamahimbiria wega right riu akionekana ta aracenjia ruthiomi niguo kana uria ringi agikoretwo agikiaria na kana hihi ucio ni undu uri muguna kiutetire ringi ni agikite mathabu make agakiona niguo ringi no hawari kaundu ari kigetha kuri na aroereria ihoto cia umundu eri metagwo umwetagwo Bob Njagi na ungietagwo Nicholas Oyo naya makoretwo makirikana ni manyitetwo migwate kuria bururi-ini wa Uganda na riu gatheti ino uhoro ria ihete uritu na njira nene muno ni kiuria kana ni uhoro wa gutindika ritana ria marekererio niguo ni honge cia ugitiri kuria bururi-ini wa Uganda ni gatheti ya Standard ugu niguo uhoro ria ikihete uritu na njira nene muno na kaundu kauka activist eri kuma bururi wa Kenya ri ni ndronire ginya muthenya wa ira family ciao na kigiriko kinene muno magitabania mahoya tondu ni thiko 11 kuma hindiria jamba ici cia kuma bururi wa Kenya cianyitirwo migwate ciekuria bururi-ini wa Uganda na tutigwete thirikari ito ya Kenya yaritie mugambo o wothe tugakirigwo kagurathi atia na ni ukuririkana he muthenya guratuika CS mundu gwitwo Murkomen ginya ni ekire president wa Uganda campaign na no akiona activist aya nao maragi support Bobby Wine kuo tugakirigwo atiriri tokorwo hihi ona ni akenu hihi ni undu wa activist aya gukinyitwo migwate na ni kaundu tugira thirikari
nĩ yarie mũgambo igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ, nĩ rute mũgambo. Alright, ndenda ngũhe kanya gaka uge ũhoro nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Nĩguo na nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ nawe. Ona nĩ ndakena mũno, njokerie ngatho andũ arĩa othe matwĩrorera, chairman wakwa mũndũ gwĩtwo British kuma Kĩrĩnyaga, na mũndũ gwĩtwo Pastor Dan kuma kũndũ gwĩtwo Mũnunga kũrĩa Kenya. Ndĩmacokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera, ndĩmendithĩrie kiumia kĩega, na Ngai amarathime makiumagana na makĩhũndũka marocoka kondo kao kĩa mbemba-inĩ. Alright. Ĩni. Asante sana, tũgũkiuga amen nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu njoke njũrie Saimo atũhe cartoon ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩone ũrĩa arakiuga. Na rĩu tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitania na mũtaramu wa maũndũ ma kĩũtongoria na ũteti, maũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani, nĩguo tũigue meciria make megemaini na maũndũ matiganĩte. Na no ũgĩtũhe ũtaũku wa gatuni karĩa tũkĩrĩ nako mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa gakĩhana nĩ wakau thĩinĩ wa screen yaku, nĩguo tũkorwo tũkĩigua meciria make mahana atĩa megemainie na gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ asante sana mwĩroreri wa Kameme TV na arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri ciao gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ tũracokia ngatho mũno na tũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio. Tũtioyaga ũhoro ũcio na njĩra hũthũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũtwĩhokeire mahinda maku, na nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Gatuni no wakau nĩ karakĩonania mũndũ wĩ hau ũgĩcoretwo nĩ akĩhana mũndũ tũĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ harakĩonekana hena ngũkũ ĩigĩrĩirwo hau, hena icungwa, na hakĩrĩ na hũma ĩrakĩonekana ĩtayari gũkorwo ĩgĩtarũra ngũkũ ĩyo. Hihi no meciria gwĩtwo Kĩmani na mũno tũgũkĩmaigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩkinyĩtie gũkũ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Mũthenya nĩ wabatithia no wega. Right. Ndĩrakũhĩngĩcithania na rĩrĩ na Kĩmani, tũkoragwo na Kĩmani wa Kĩmani gũkũ thĩinĩ, Kĩmani wa Kĩmani on Mondays, tukirora magatheti na Kĩmani wa Kĩmani maũndũ make ti mathiũru. Rĩnjũĩ nĩ aratuĩkire member wa municipal board ya Naikuru. Nĩ aratuĩkire member. Rĩu tũrĩmwĩtaga haha atũhe ciana Ikuru. Rĩu nĩ ekwanjia kũmwĩra mũtũme appointment. Kana ũkamũhũrĩra agakwĩra nĩ njamba njega ndĩngĩaga gũka. Ndangĩaga gũka. Ona kwagwo ndangĩaga gũka. Ũndũ rĩu mũndũ akinya ikĩro-inĩ icio rĩngĩ no akorirwo busy handũ. Nĩ egũkorwo busy. Akwĩra nyandĩkĩra ka SMS. Ũkona tũmaũndũ nĩ twanjĩrĩria gũcenjia ngĩguo. Tũmaũndũ nĩ tũcenjagia. Na tũticenjagia tondũ mũndũ nĩ arathũka. Tũcenjagia tondũ rĩngĩ nature ya maũndũ ũrĩa manjĩria gwĩkara. Ũndũ woka rĩ, ũkaga na appointment na commitment ciaguo. Koguo no ũgakĩ understand mũndũ mwethete ũkamwaga. Yes. Nĩ tuma na gatuni hau ũguo, na ndiĩ kana no tũcokerio oro hau ũguo nĩguo tũgĩe na ũtaũku na meciria maku megemainie na ũrĩa gatuni ĩrakiuga mũthenya wa mũthĩ. Nĩ wayo gatuni kau kandĩkĩtwo atĩa? Nĩ ndĩrona kweli ndũĩ na nianga mĩaka no ĩrathiĩ. In order to eat a balanced diet, I need a wiper on my menu. Ndabauga ĩkĩrĩa windscreen nĩguo arĩe balanced diet nĩ arabatara wiper thĩinĩ wa menu yake. Right. Icungwa nĩ tũĩ rĩra represent ODM. Njogoo nĩ weyo nĩ yathĩnjwo. Rĩu njamba yuga yatigia wiper ya kũhura gĩciko hihi ĩhote kuona kĩrĩa. Nĩ gũkoretwo na cianginyanĩrio atĩ President Ruto nĩ akoretwo agĩetha mũno ũrĩa ekũgĩa mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka
magĩtuĩke thiritũ nĩguo akĩongerere kura iria angĩgĩa 2027 nĩ ũndũ wa kwĩhoka atĩ Kalonzo Musyoka egũka na kura cia ikamba rĩothe. Na kura icio igĩtarwo nĩ ciĩragwo kura cia ikamba rĩngĩturanĩrwo rĩothe nĩ cigũkinya kuma nĩ igũkĩra milioni 2 hanini. Koguo nĩ akiuga atigie gwetha Wiper nĩguo nĩ akĩrĩa wega. Well, reke tuge atĩrĩrĩ, ona ndona heading yuma hau ĩkugaga from hustlers to dynasty. No nyende andũ mamenye ũndũ ũmwe atĩ ateti makoragwo marĩ amwe all through. Nĩ kĩndũ kĩmwe all through. Mũndũ waheanire rũgano rwega augire atĩrĩrĩ, ateti makoragwo mahana ta mbwe na ngui ici tũreraga gĩcagi, no nĩ cousins. Na mũndũ nĩwe wĩciragia no ahũthĩre ngui gũthiĩ kũhĩta mbwe. No mũndũ maugire mũndũ ũrĩa wĩkaga ũguo amekaga mistake nene mũno ya gwĩciria mbwe na ngui itingĩkinya kũrĩa ciguane. Na ciũrania wa tata tũranagia kĩ? Ciuge mũndũ ũyũ wĩciragia nĩ mũrata waku ti mũrata. Ikũgarũrũke. Koguo mistake ĩrĩa andũ mamekaga rĩ, nĩ kũrigwo atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgunaga ateti na nĩ kũrĩ ũndũ wa kũguna andũ. Right? Andũ mangĩkorwo na thĩna wa mbĩa rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata nĩ kanyau kangĩnyita mbĩa. Twanjia kũrora rangi no nginya twĩyũrie mugi wa rangi wa kanyau rĩ nĩwe ũreguna kana nĩ ithuĩ arenda kũguna. Atĩ mũmbi wa rangi. Mugi. Nĩ kũrĩ mũndũ ũguo kauge kanyau gaka nĩ kairũ. Kanyau gaka ti ka rangi ũrĩa tũkwendaga. No itua twanjia narrative icio tũriganagĩrwo kĩũria kĩrĩa gĩa bata mũno. Kana kanyau gaka nĩ gekũhotaga kũnyita mbĩa. Ngwenda gũkuonia narrative ũrĩa ikoragwo ihana. Andũ magĩrĩirwo kwĩyũria thĩna wao nĩ ũrĩkũ na mekũgunĩkĩra kũ. Na ateti nao ta andũ moka rĩ, ateti matongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo selfish interest. Mũndũ ũyũ rĩ, ũgwĩtwo President Ruto rĩ, aiguithĩtie a Kenya gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta dynasties. Right? Na arĩa meciragia oti dynasty magĩũkĩra na ruo rũingĩ mũno na magĩthiĩ magĩikia kura na matũkũya na marakara na magĩciria for once and for all dynasty mbaya na nĩ maninana na ũhoro wacio. Ona dynasty rĩ, nĩ andũ meciragĩria nĩ status ĩho kana dynasty reke tuge nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga political dynasties. In actual sense, Kenya tũtirĩ political dynasty. Tondũ dynasty kaingĩ ikoragwo tarĩ monarch sort of. Right? No, in Kenyan terms, dynasty nĩ family iria cianathana, ta family ya Kenyatta, family ya Nakorwo teti-inĩ gwa kahinda karaihu na nĩ hotete, reke tũhũthĩre ciugo iria ciagĩrĩire tũtige gũtinda tũkĩgemereria nĩ ciyĩte mbeca cia bũrũri, ikonjorithia, ikaneneha, igakorwo cina ushawishi mũnene mũno ikonomi-inĩ, atĩ waingĩra ũteti-inĩ nĩ ũkũmaigua na njĩra nene, wathiĩ biacara-inĩ nĩ ũkũmakora kuo na njĩra nene, koguo influence yao bũrũri-inĩ nĩ nene. President Ruto kĩrĩa akĩra andũ in 2022 oka kũmakombora mĩnyororo-inĩ ĩrĩa mohetwo nĩ nyũmba ici nene, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ kwarĩ na ngwatanĩro gatagatĩ ka nyũmba ya Kenyatta na nyũmba ya Odinga. Rĩu agĩũka twĩte na nyũmba ya Moi yarĩ mwena wacio. Koguo nyũmba ithatũ iria nene cia gĩũteti Kenya ciarĩ mwena ũmwe. Ruto agĩũka rĩu augĩte we nĩ mũhonokia wa kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtũire thĩ na gĩkĩ gĩtũire kĩhinyĩrĩirio nĩ bamĩrĩ ici cina ũhoti wa gĩũteti na kĩbiacara, na akiuga oka gũkũra andũ. No rĩu ningĩ nowe nĩ acokereirie agathiĩ agetha Odinga, nĩ acokereirie agathiĩ agetha bamĩrĩ ya Moi nĩ marakĩgĩire thiritũ rĩngĩ,
nona nä irerekana ĩragerie gwetha President Kenyatta. No nyende andũ mamenye atĩ nĩ ngũtetera President Kenyatta for once, tondũ twahenirio atĩ ngina andũ aya merĩga kwandĩkwo Kabogo nao atĩ anga nĩ Ruto mathire magĩcemania na Kenyatta akĩmaheana, whereas nĩ tũĩ wega mũno andũ acio ngina makĩandĩkwo Kenyatta no ahũraga thirikari. Kenyatta ũyũ rĩu tũrenda kwĩrwo rĩu nĩ anyitana na kĩrĩa rĩ, nowe ũrarumagwo last week. Thirikari yothe ya UDA gũtirĩ mũndũ yaruma last week tiga Kenyatta nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrega kwaria NDC. Ndaririe mĩario mĩega kũrĩ thirikari na maramũhoria wiki ngima makĩmwĩraga ĩhĩ retire but then nĩkĩo ngũkwĩraga haha rĩu nĩho andũ moragĩra, tondũ ũngĩnjĩtĩkĩria tũcoke mwena wa ũng'ethanĩro rĩ, kwĩna division noho ndĩrenda twambĩrĩrie, kwĩna division ciĩho na tũtige gũtinda tũkĩhenania, tondũ na division ici ngũciga ũũ, twĩna arũme atatũ mwena wa mũng'ethanĩro mena kĩndũ gĩtagwo political influence, na twĩna Martha Karua na twĩna Njahĩrĩra agũka kũihũrĩrĩria arĩa tũĩ tũngiuga nĩ kũmamũrĩka no tuge position kana role ĩrĩa megũ play rĩ nĩ ĩrĩa agũka rehe twaku tũnini tũihũrĩrĩrie kĩrĩa arũme aya atatũ mangĩtũhe. Wa mbere nĩ mũndũ tũgwĩta Rigathĩ wa Gachagua kuma Mount Kenya, wa kerĩ nĩ mũndũ tũgwĩta Kalonzo Musyoka kuma Ikamba-inĩ, na wa gatatũ nĩ Dr. Fred Matiang'i. Now bara iria ci mũng'ethanĩro rĩ, woni wakwa nĩ atĩ irokĩra haha nĩ kwendekithagio athiĩ mũciĩ oke ahana ta mũndũ wauma Gĩthii, na ngina nĩ kwendekithagio oke na kĩama kĩao gĩa Gĩthii. But then Dr. Fred Matiang'i is not a normal candidate nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, Gĩthii kĩao gĩtirĩ na kura kĩnacio nyingĩ. Angĩathire acoke oke ahana mũgĩthii rĩ, arehaga kura itangĩkinya 1.5. Koguo angĩahanire ta ya kũihũrĩrĩria, angĩahanire ta ya kũihũrĩrĩria kũngĩakorirwo kwĩna andũ erĩ mareciria mena kura nyingĩ, tondũ nĩo makuĩte kabira ciao. But then ingĩra Mount Kenya, morie mangĩenda tũngĩka ũmũthĩ opinion poll Mount Kenya rĩ, tũmorie no mũkwenda atuĩke president wanyu rĩ, ithuothe nĩ tũĩ Gĩkũyũ kĩingĩ gĩgũtwĩra kĩrenda ũ, tondũ nĩ ona na ngwĩciria ndingĩkorwo ngĩhĩtia ngiuga Gĩkũyũ kĩingĩ gĩgũtwĩra kĩrenda Matiang'i. Ũngĩũria yuthi mbeũ ĩno nini rĩ, mũkwenda wahane mũtongoria wanyu rĩ, no mahega Gachagua na Kalonzo na Matiang'i rĩ, tũtirabatara kũria anja nĩkĩ. In fact ona nĩ maugĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ona yuthi nĩyo yamwĩtirie. Right, ũngĩthiĩ ona kwa Mbaruhia kuo kwene rĩ, ũngĩoya aruthuria atatũ wĩke opinion poll, hatarĩ nganja mũndũ ũrĩa ũkũgĩa na highest popularity in those opinion poll nĩ Dr. Fred Matiang'i. Koguo akĩmenya niĩ ndikũgwa mũtego-inĩ wa gũthaka tribal politics hĩndĩ ĩrĩa ndĩrendekana nĩ bũrũri mũgima. Right, agĩthiĩ makĩnyitana ona ũrĩa wamwandĩkĩte wĩra mĩaka 10. Kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩna benefit nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga mutual relationship kana symbiotic relationship. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩnyitana nawe Kĩmani rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kũrehe na niĩ ndehe kĩndũ kĩngĩ, twanyitana kĩguni gĩkorwo nĩ kĩnene, ndĩgune nawe wĩgune. Jubilee rĩ yarĩ na mbunge 28 gĩthurano kĩu kĩrĩga gũthira, kuma na mbunge makĩria maigana gĩthurano gĩa 2017. Koguo ĩgĩte candidate ũrendekana Kenya ng'ima rĩ, nĩ kuga nĩ kũgĩa iturwa cia nĩ kũgĩa andũ megũcindana rĩtwa rĩayo Kenya ng'ima. Yahota gũcokia glory ĩrĩa yarĩ ya 2017 ĩgĩte ambunge mateimĩirio gũkinya igana. Number 2, nake Fred Matiang'i nĩ kũ inherit kĩama
kina structures ciothe kiama taratinda agithie gucenjia officio gwethera offici gwika tumaundu tondu ni kiama gikoretwo kuo kianakorwo ngina na president miaka 10 na kianacida na kianakorwo kuo akiona gwika atia bara ciaumire hau tondu ni aruga mutego uria uma wa guikio box-ini kanini erwo riu muthuri ona tondu rakiaria ri na we kura ciaku twacitara ona itingĩigana marigo maria maumaga githiri uragiuka kuga tukuhe giturwa gia president na njira iriku bara irauma ku nao bara ya keri ni muthuri ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni ari kiama giake gitagwo DCP na tutanathie hau ha keri na ha gatatu ri yes uhoro uyu wigie kwa muhiano tuge no agweta Matiang'i yes ati maybe umuthi andu Mount Kenya mangiurio no mekwenda mangiruga maringi na Matiang'i argument yo umebasite na ki argument yo umebasite na riri one opinion poll ri ne scientific not scientific tado citaraga popularity not actual tado tikura cikirio right opinion poll cikagwo na njira huthu onawe ungithie Facebook ri no urie kiuria urie na wire andu ni ndirenda atha Kenya njokeria ine na comment ngina ngiri wira uria twikaga uthiaga ona wakora comment ya Mombaruhi ona ndumiro kuritie kiuria kiu ningi marauga atia onawe no nyende urie tondu kirio haha no kiri na andu maraguthikiriria in their millions uria tukiuria umoria atiriri njira igatagati ga Kalonzo Musyoka ri na Rigathi Gachagua witu ri na Fred Matiang'i ri mungikenda u atuike no presidential candidate ciuria icio ciurio nyingi ri ugukora answer nyingi cirerekera mwena wao wa Dr. Fred Matiang'i alright ona ungithie ona ukinyua cai tondu no tugithiaga tondu uguo niguo correctaga data ona ukinyua cai handu andu na mukiria ruthiomi rumwe morie tu ona mwacemania na andu anyu ringi ni mucemanirie event cia mucii kana ona ni uthire wekora handu gataoni kageni ukinyua cai ithui tondu wira witu ni guthikiriria opinion cia andu iga form ukamenya ruhuho rurorete na kuri tutinyuaga cai tuikarite uguo no kuona hena athuri eri atatu uma engage umoria itanjiragia atiriri athuri inyu murona bururi urorete naku mukiara ngigiri ithatu ongigitumura uguo kirehaga direct ndaya muno by the way tugaga uteti wenda ithui ithui turagia uteti wa thiori uria turagia wa mabuku practical igore ground hypothesis wa gukwira ngatorora uria ureciria we thi ukore riu wendo uteti thi ukore ground tondu ground ni kuo kura ciekaga atia na ground ikoragwo very brutal acio no iga makwira icio ni mukawa ketwambe turia ri ana hingo kamagwo iria i njoku waigua werwo uguo ni andu ukamenya haha ni kuri mundu ugwika atia ni kuri mundu uguthie na ribu tairi ethirire bara reke turanie atiriri yes o tukingiraga na ukugite no ari horo igi Matiang'i no ngwenda tombe tuingire ngwendaga riu guka mwena wa riri ngwendaga guka mwena wa Gachagua Gachagua ri andu thaingi andu ni marigagwo Gachagua rutite matuko ya bitterness you see ni kuri hindi Paul augire atiriri Jesu hunjagio na mithemba mingi ni kuri aria mamuhunjagia ni undu wa wendo ni kuri aria mamuhunjagia ni wiru na ngarari ni kuri aria mamuhunjagia na itumi ciao no akiuga thutha macio mothe ri Jesu ni ekaga atia ni ahunjagio guku nakuo ruto ri arahurwo ni undu wa itumi nyingi muno ni kuri marahura ruto tondu ni muru na matingienda kuona agiatha bururi uyu miaka ingi 5 ni undu ni marona haria turutite na haria turoretie na haria tukinyetie na no kuri maramuhura ni undu wa ruo rwati ni amatunyire wira na ne kiria giothe makite gioteti ni akihuhire gigithie na huho
na no wega tondũ Ruto no arakĩhũrwo tondũ thũ yaku nĩ mũrata waku. Koguo opposition ndĩũkĩte gũcemania andũ mahana ariũ a nyina, ĩũkĩte gũcemania andũ mena common goal atĩ thĩna witũ nĩ mũndũ ũmwe. Thĩna witũ personal no ũkorwo ti ũmwe, tondũ Kalonzo ndarĩ na ruo rũnene rwa gũkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ atunyirwo nĩ Ruto. Gachagua nake on the other hand ena ruo rũingĩ mũno atĩ nginya ũmũthĩ ndoĩ kana nĩ akarũgama gĩturwa 2027 nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa marũa na mũthuri ũrĩkũ. Na nĩ ugaga we atĩ we wĩ mũhĩto wake no ũmwe ũgatigĩrĩra nĩ a reduce Ruto nake to one term. Right? No matter what, kĩrĩa gĩgatũma Gachagua igũiganĩire nĩ kuona Ruto na anacoka term ya kerĩ. Now mbara ĩrĩa ĩ haha gatagatĩ ga Gachagua na Matiang'i na tũtige gũtinda tũkĩhenania nĩ ĩmwe. Na Gachagua nĩ akoretwo akiuga kĩrĩa nyendeire Gachagua nĩ atĩ Gachagua akoragwo hana ibuku. Nĩ ũmenyaga mũrorania kĩ tondũ ndahithaga. Ndokaga ndangĩkwĩhithĩra handũ, we okaga kungaga werũ na cuka mwerũ. Ũkamuona agĩũka kuma kũ. Gachagua erire Matiang'i thiũke na kĩama kĩanyu, tondũ endaga erigĩrie Mount Kenya na kĩama kĩa DCP. Right, ũngĩrora wĩyũrie kĩama gĩtagwo Wiper rĩ na kĩama gĩgwĩtwo DCP rĩ, ũngĩcikia Mount Kenya rĩ, ndũrabatara kwĩrwo atĩ DCP ĩkũrĩa tuothe. Wiper ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩona Mount Kenya. No gũkorirwo the best of the best arũgama na Wiper, andũ maire Gachagua rĩu ũyũ ona tũkĩagaga gũkũhe arĩa angĩ a Wiper, ũyũ wĩtĩkĩre tũkũhe. Otherwise DCP ĩkũrĩa 99%. Rĩu coka wa DCP cikia na Jubilee Mount Kenya. In its worst onslaught, rĩrĩa UDA yakorire Jubilee Mount Kenya, na ĩkĩmĩhũra mbara ĩrĩa ĩtagwo ya gathigithanio. Jubilee no yagĩire mbunge 28. Koguo angĩkorwo in its worst performance Jubilee nĩ yagĩire mbunge 28, ona ndĩ Gachagua no ndĩmetigĩre. Tondũ yoka rĩu tondũ ĩngĩcoka yũke ĩthondekete rĩ, chance cia tũrĩe 50-50 irĩ oho. Na Gachagua ta mũteti rĩ, na nĩkĩo ngwĩrire haha no nginya andũ makamenya narrative ya mũteti na narrative ya andũ. Gachagua eta mũteti tondũ onake mũteti ona ena wendi wake rĩ, ndangĩenda ũguo. Koguo Gachagua ena right politically, not people oriented, but nĩ ũndũ wake eta mũteti rĩ, ena kĩhoto gĩake mwene gĩa kũmena na kwaga kwenda Matiang'i atũgĩre. Nĩ ũndũ Matiang'i atũgĩra rĩ, athiĩ Mount Kenya, athiĩ hũra tũmũinĩre rĩ, athiĩ Mathĩra erwo nĩ andũ tũtirĩ na ũru nawe, oke Kiambu erwo tũtirĩ na ũru nawe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma andũ magĩe na ũru na andũ arĩa mekũrũgama na kĩama gĩake? Nona? Tondũ andũ nĩ tuonete atĩ andũ makwenda rĩ, magũcagũragĩra andũ kuma harĩa rũgongo nginya kĩ. Rĩu rĩ, wĩ Gachagua ũkĩrũĩra space yaku ya gĩũteti, no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ nani ngũtigwo ndĩha. Angĩkorwo nĩ Kalonzo oka gwitũ, gũtirĩ kĩama gĩake gĩkũndunya mũndũ. Matiang'i oka gwitũ, kĩama gĩake tũkũrĩa 50-50 nake. Ĩyo nĩyo mbara ĩreka atĩa kũringana na woni wakwa na ithimi ciakwa ndĩ ta Kĩmani wa Mwangi. Now thĩna rĩu wa narrative ĩno na haha nĩho andũ moragĩra rĩ, ta rĩu nĩ ũkuona ũngĩthiĩ ng'enda-inĩ cia mohoro rĩ, thaa ici nĩ kũrĩ effort ĩkĩrĩtwo nĩ andũ ya gũtindĩkĩrĩra mũno Uhuru mwena wa Ruto, ona ũngĩũria andũ arĩa mara blog me inclined na mwena wa Gachagua, wĩingĩre WhatsApp group cia gĩũteti ũkũmakora othe makiuga Uhuru mwena wa Ruto. Na reke ngũrenge na mĩario, President William Ruto nĩ ararĩtie mũthia-inĩ wa kiumia na akauga hena ũhoro ũcio wa kũgeria kũiguithania na President Uhuru Kenyatta. In fact araugire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraririe no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ twĩ ta andũ, nĩkĩ kĩratũma twĩtĩkie ciugo ici
na twiragwo Ruto maheni ta shaitani niki giatuma ici ituike ciama na nikio njiria andu atiriri by the way andu mamenye narrative ya muteti ekuguna muteti na undu uria uri maguna wene njoke haria mbere ngukwirite atiriri muci ungigia thina wa nyau ri turanagia kiuria kiria kiega kia mundu kwiyuria ni atiriri ni nyau iriku na mbea iria ci muci mundu ungi agiuka atwire kanyau wirungi na nu tunyau ni tuhuthagirwo ngina ni shaitani gaka kanyau na wiru uyu wako ri ni kondorio ndauga gaka kanyau muingate no aratunengera kanyau kangi gatindaga gakomete haria mbea ikinywa iria riako haria kana mathakaga na kanyau gathakaga kana karambia ro ni keru akauga gaka gatihana kajini no karia karerwo kahana kajini ri gutiri mbea ikaraga kuu wi mundu we no nginya wiurie atiriri ucio no woni wake wiri thina waku ukuninagwo ni gaka kairu wikane gaka keru riu ugwati uria tukoragwo naguo twina andu ri tutiri twahota gutofautisha narrative ya muteti na narrative iria iratuguna alright tungiuka tuingate kanyau gaka kairu ri thina wa mbea no watura gwitu mucii tondu gaka keru ri karikomaga hau cikiria mugata wa ciana karikomaga hau cikiria mbembe iria uragethire wige ciana ikaria rucio karikomaga hau mbea cigikurehera mirimu gwaku alright njitikiria ngurenge to ni njui ni warira nderetio na njira njega na noguo ngwendaririe no ningĩ rĩ ta rĩu tũrore ndinaigua huti ũhoro wĩgiĩ Kalonzo na nĩho ndenda tũkĩingĩraga hau rĩ kwarĩ na NDC yahanĩkire mũthĩ wa Friday no nyende ona tũtananjĩria kuanalyze Kalonzo rĩ mood ya NDC yo tondũ yakĩrĩ na atongoria aya tũragweta Matiang'i arĩ kuo Rigathi arĩ kuo Martha Karua Eugene Wamalwa mood ya mũcemanio ũcio wa mĩrora rĩ ni ari na ine suggestion ile ngirenda kuheana ya kiuteti right mood ya mũcemanio ũcio yari na atongoria ri maraizire beyond indo iria twitaga pettiness wa mbere ni Martha Karua ni ugite ni arenda giti gia president na ukirora andu acio theri Martha Karua ingirire uteti 1993 ewa miaka 36 umuthi na miaka 68